Twacokereria antu gutwara iharo-inĩ gũkũ na kuomenya ũrĩa maũndũ maregariĩra timu ya Malkia Strikers na ĩrĩa ĩrirũkagia bendera ya Kenya mathako-inĩ ma volleyball ya airĩtu nĩ yanjĩrĩirie meharĩrie ma kũmatha tigiti wa mathako ma Olympics marĩa magatabanio mwaka twerekeire kũrĩa mũciĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja. Malkia ĩranyitĩte Mbĩtĩka cia Challenger Cup na ĩgathaka ngucanio ya mbere mũthĩ wa rũciũ na timu ya Colombia. Mbĩtĩka ici iranjĩrĩria mũthĩ wa rũciũ bũrũri-inĩ wa Faranja na igatirihwo mũthenya wa kiumia na timu iria iranyita itemi iramatha pointi cia kwĩgatĩra tigiti wa Olympics kũgerera ngucanio ici.